magoti maria hihi matarari ho marenda kuongererwo kindu ta mugate ni kiroge ni kira suggestwo 16%. Dagika no turi the current position ni ati mugate we exempt from tax rurihagwo ni tuonete bili ge makigeria gwika uguo no hihi matire mahota kuhitukia no na tha ici no turaigua abunge makiuga matikuhe amwe makiuga matikuhitukia na ni wega tondu andu aya nio mahitukagia watho uyu koguo ungirora kindu kingi ni uria andu marauga financial services tumete handu haraihu muno ta bururi ati riu andu ni mahota guthi gutwara bia ciao bengi ne tumete haria ugaga ati andu mahithaga bia ciao mukondoro-ini no haria tukinyete tha ici hena 16% twikite suggested ya ati wathi kuoya services cia bengi hena tax ya 16%. Then ta mwananchi ukeyuria atiriri handu are bia joke nego 16% tondu ni ndaigirwo ri nona ukeyuria ni guthie turathie na mbere kana ni gucoka na thutha tondu andu macoka tugucoka twi cash economy na already we have made so much progress so another tax which is a positive no ya doingi marenda kurora maundu maria the negatives matirenda kurora the positives the current position ya pension andu aria me exempted kuma gwe tax ni mundu we 65 years and above koguo ukoya pension yaku nduguchajwo tax now the current bill proposes agikorwo we murwaru na ni ura withdraw bia kuma pension ine yaku then bia icio itifatie kuoya igoti which is a very good position tondu ni tuona mundu aumire wira ena bia pension ine no agicioya ikarengwo gicunje fulani in the pension also agiko kwena suggestion ya ati 20 years agiko wa registered na pension fund yaku 20 years ago then 20 years later you can withdraw without that tax it is exempt so in as much as turona maundu maria moru tukona ningi mega tukona maundu mega meguteithiriria mwananchi turiria igoti kuria ni wathikiriria andu acio na kirero kiao koguo tutige kuona maria moru pio warageshimo mwananchi wa kawaida ri ayuragia hwaine ne arinuka na mutu koguo aigua muthuri ucio aria auria ni hwaine ne guinuka na mutu haria thiaga wira ri ni heko ashua ati ne gwika ati na kwina kirero kiingi thini wa bururi uyu taru ngirora our young people most of them are unemployment level very high na no thirikari yagiro ni ku address issue ya unemployment maundu ma inflation through this budgeting fiscal policy katigwo kana okoti uguo ri kihuthire the monetary policy katigwo uri oiguire muthuri mwena uri ungiaria horo wa kurekereria mbeca muingi-ini nigetha mahote ku generate bia niwe ko ni ku withdraw every time ura withdraw na no igura mauga ona mpesa ndiciaga mbeca no ni ikwaga bia katigwo akarehe uhoro waku gatiri at the end of the day mwananchi wakende ni rasafa no hari undu mwe tukwenda twicirie uhoro waguo muno niki kiratuma mwananchi afeel like thirikari ndiramwiciria ireciria uhoro wa kugira bia ni tondu priorities hana taire upside down tari ungijira bwana gicimu muthenya umwe undokere rucine unjire gukombere 5,000 kana 10,000 nduri mbeca ndoke gukore haria Java ukinywa kahwa na kiria na ndogurire ikoje kwiyuria atiri mundu no ndari bia that's the scenario we have ukarora ukona andu aria mandikitwo thirikari-ini ri the way the lifestyle and the way they conduct themselves is like there is a lot of money in the government no matter mwena uri ungi magakaya muno ningi ati gutire bia turabatara kuriha mathiri but lifestyle is saying something different no mwakirirwo ni ya bottom up ego tutimenya uria guthia no tukiuga bottom up no kone rigi nire kionekana ule rathie but I think right now they are more focused on uhoro wa maruni which you cannot do completely without currently so no gijagia mareha maruni mariko maria but the government need to they ko fatara
thirikari nä kå batara gå convince Kenyans atä kwä na thä na tondå hau nä ho hena thä na atä å rä a må raikara maica marä a må raikara rä na å rä a må rakaya å horo wa mbeca rä itiratwarana å guo nä tå rabatara nä kä å raigua Kenyans makä ria atä rä kaä mä rango ä tau ndauma Nanyuki from Nanyuki to this place it has only taken me 2.5 hours it used to take us 4 hours so we are happy the road was done hena farafara njega na tugakena ugo no ngikirirwo tax na wero ni farafara ino irakirwo ri ni ku understand but no ri hindiria no wongererwo igoti riri wongererwo riri ringi ta ni ndirona arimi ni megucaba muno kwanja hena igoti rirekero ria digital market plan ni rokete guteithia muno arimi aitu na no hau niho turuta umenye agriculture neo most of our people mari agriculture ini uhoro wa digital tax ikurogamia maundu maingi muno mararima ndona app ici irari kuo irateithagia arimi mahota kumenya ndawa ni iriku makamenya bataraitha ni iriku njega arimi marahota kumenya na maundu macio marathirie kunyita o rira matananyita wega ri igoti riekirwo no nä mwerirwo Moses Kuria hingo ĩrĩa arĩ gwa trade nĩ akĩhingũrire industrial parks nyingĩ mũno na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũmwe nĩgetha tũmenye kana no ciraruta wĩra no mbere ndaya njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrĩrie oro hanini ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487*3# na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Muthenya wa kana tariki 23 wa gatano mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni CEO wa Mbui wa Mwangi na Director Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited directini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ direct ino ya mwanya. Yaani wewe unanitisha hapa pesa ya kununua dawa ya kumaliza kwekwe, alafu unang'ona mikono. Ona hadi unaharibu mahindi yangu. Nikwambia hizi kwekwe zako ni kichwa gumu na ni foreigner. Mudosi, dawa tumetumia mingi. Hii ilikuwa ya kufuga stomata. Hii ilikuwa ya kufanya zitupe bau. Hii si mimi. Iko jana nikuletea zingine, niko na evidence. Avai, usichanganywe. Kuja uone samba langu. Dawa ya kupalilia mahindi ni moja. Dawa ni Habekill. Hii kwa kwekwe. One touch. Oka. Habekill ni one touch dhidi ya magugu aina yote. Tumia mils 100 kwa pampu ya lita 20 unyunyizie chini ya mahindi. Habekill, a product of Osho Chemical Industries Limited. Thank you, Highsoap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne botini ni muno citigagarĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Okay, wenyitire broti yaku kũndũ gũkũrĩte karĩera kega mai thitima no thaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtume SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Highsoap Properties, a culture of trust. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio
pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia mashindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa, niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Murorere tugakomukira mitambo-ini o ringi uthiite na mbere kwirorera tabarira ya uge waku o muthi tukirunga ciĩgie witangi wa mbeca cia muingi na ni thengio ni undu wa we urathie na mbere na gututumira ndumiriri na ririkana ugitutumira ndumiriri ugatwira umite ku na witagwo atia nigetha tukahota gucirongoreria na njira iria yagiriire na kuri umwe haha ndirona akithie na mbere na kwaririria uhoro wa witangi wa mbeca kana kuhuthirwo uria muingi urona utafatie kuri mundu rauga atongoria marathie kuhanda muti wa ciringi 30 magathie na ndege kuri nongi urauga haha budget iria ciragairwo uthondeki wa State House na nyumba ya munini wa president cire iguru makiria na ningi riritirio ihinda riria riagiriire thie na mbere na gutwandikira ndumiriri ciaku kugerera namba nguhi 2288 ona kuria mwena wa Facebook ya Inoro TV na ginyagia ya Gathoni wa Jehia na Geshimo Joseph utwire hihi niku urona thirikari igithie na mbere na gutera mbeca cia muingi kwa ihinda riri tuguthie ginyagia county-ini ya Nyeri na ngikorwo hari tabarira yekururia o wega ni awaki wa kiharo kia Ruringo tukunyitanira na Theuri wa Mbogo niwe gukorwo gituthathaurira wega tabarira ino hihi ekuwete murigo wigana atia wa mbeca cia muingi na gukinyeria haha ri ni kirie kureka kana no iguthie na mbere na kumeria mbeca cia muingi Theuri wa Mbogo ngikorwo ni uratwamukira mwaro ni waku. Thengi muno Gathoni wa Jehia na tore wakorwo gitaririe ni ati mwaka uyu wa kiharo kia Ruringo wambiririe mwaka wa 2017 na wakorirwo kirugurio ni uri wari president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na ginyagia umuthi nduri wakorwo ukirika na kuma hindeo kana ukirugurio rita ria mbere wakorirwo kana watanyitwo gukorwo ikireka ria mbere ria mwaka uyu ria tanyitwo gukorwo rikioya kana rikihuthira ciringi milioni 220 na ikireka ria keri rikorwo kihuthira ciringi milioni 230 kuona mbeca iria ciakoretwo cigitwo kiheni-ini ni undu wa mwaka wa kiharo giki ciari milioni 450 na kuringana na minister wa mathako guku bururi-ini Babu na Mwamba ni ati mbeca iria ihuthikite mwaka uyu ta uria muhuri wa mbica arathi na mbere na gukuonia ni ciringi milioni 307 na kuringana na mubunge wa gicigo giki Dan Kanamaina Mathenge ugite uyu ni witangi wa mbeca nemu mbeca ici iria ihuthikite ha itionanitie kana itie cironania mbica ya uria kiharo giki gifatie gukorwo gigiakwo na kuona ndina aria makoragwo makinyitirira uhoro wigie mathako guku county ya Nyeri haha gudina team manager wa team ya Royal City no nyende akigweta ritwa riake na akijire hihi mbeca iria ihuthikite kiharo giki nona ta iria guitekaga citekagite na gifatie gukorwo gikinyite kwa ihinda riri.
Hamari tuone ndiri twa Mureithi ni team manager timu ya Royal City. Na kiwanja giki gitu kuma hindi yake ajirie gwakwo 2017 twina miaka mugwanja. Na kiwanja giki gutiri uthii wa na bedrona tiga nyumba makaga na kiwanja giki giti giathakirwo ngucanio ona imwe milioni 307 cithiete into waste ni undu wa maundu maingi muno na contractor ukorwo ari very slow na maundu marekaga talent citu cia gukunyire irathi na mbere na gucoka thi tondu ta musimu uyu wa mbura iwanja citikoretwo igithakikira riu tukoretwo tukiheana ngucanio citu kuri timu ingi koguo rutirona uteithio ona hanini tuhetwo ni kiwanja giki kuma hindi yake ajirie gwakwo na kiria kingi kuru na kiuri imwana ginya ni ciagiririo guthakagira kuo turahoya thirikari uri ngikirora kiwanja giki tondu muthenya ungi twari na haha na PS ugwitwo Jonathan Mweke na aratu ya contract ucio ni akoyo certificate na athi na mbere na wira no contract ucio ri no mari oguku na guti undu marathi naguo na mbere kiwanja giki ni kiarugamire ginya gwakwo guti undu thia na mbere turekereirwo ojuku eno urona haha karongererwo kanini gatuhinga maitho na maracoka mararugama kuruta wira. Thengi muno na no akorwo kiuga ati kiharo giki gitirathi na mbere na gwako na kurindo ndona guko cianete ta kana kuri kundu gwakitwo na ni kuroneka tari gutharitio na tondu ni muikariri gite wa kamiti ya mathako thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri ni kunjite hau kabere ni murakoretwo mukiandika marua mukenda kumenya uria kiharo giki kana haria kiharo giki kinyite na uhoro wigie wici wa indo cia iria ciraka kiharo giki. Njitagwo Mbare wa Nyaganyoko DMCA wa itura retagwo Irini kurio Thaya ningine ni chairman wa mathako Nyeri County. Wa mbere njuge ithuĩ ta aikariri kana andu mari utetine ni turaigua uru muno to tariu thi county ya Nyeri ni turutete wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kĩharo gĩkĩ tondu county wĩra yao ni gu safeguard indo cia thirikari na ũngĩrora kĩharo gĩkĩ kĩa Rũrĩng'u county ya Nyeri ni yairigire na tũgĩaka rũthingo rwothe rũkĩrĩka niguo nayo national government yoerere wĩra wa kũrĩkia kĩharo gĩkĩ tuge ithuĩ tũtirĩ akenu tondu twarura guku iharo-ini citu ni turakora cuma ni ndinangie andu ni marathi kwendi indo cia scrap ugakora ria ringi oko ni gate ni yumanirio ugakora ringi mwaka urakitwo tondu ni ikarite muno tarutĩirwo wĩra ugakora andu ni maratharia uguo ni turauga ithuĩ ta atongoria a mwena wa county ni turahimiza muno uhoro wa kiharo gĩkĩ ũrĩke ũngĩthie okonta mwena ũrĩa ũngĩ wa Thaya ukore kiharo kiu kiaheirwo andu a KDF omuthenyera Kibaki ahurukire nginya umuthi uyu matire makirutira wira guturaga mai guturaga mbura niguo na oko matikuhota mauge ni maremwo niguo kiharo kiu kinengero mujumbe wa Thaya atutwarithia uria kwenda gututwarithia tondu ngirora gu county ino itu ya Nyeri twina iheo nyingi muno no roko gakora ati jeci yothe ri guku ndihota guthii mathako-ini tondu iharo tutire wakorwo koni karota ya contractor ya wahirwo kiharo giki kuratuika nginya ihenyi guteng'agĩrĩrwo nyamu ino ti njega ni rabatara gucenjio ukarigwo mararuta wira na njira yo niki marathukagia indo cia muingi niki ithu tuha turugamirira indo icio na nikarigwo twina ruo ruingi muno mweshimwa gwitwo Cyrus Dairy tuna Karithi ni marehete marwa kuri assembly statement ni ndo vandalism na nitukumahe reply mweri wa gatandatu. Thengi muno acio ni amwe anyitite mi mathako thiini wa kaunti ya Nyeri magitariria kigiriko kiao na gwikururia gwa kiharo giki kuria nginyagia thaici kihuthirite ciringi milioni 307 kuringana na ndumiriri ira korirwo kirekererio ni minister wa mathako mweri muhituku bunge-ini ya bururi na kuma guku kaunti ya Nyeri ni Geto Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo kuma kuu kaunti-ini ya Nyeri ni undu wa gututhathaurira wega uhoro wigi kigina kiria kihuthikite thiini wa waki wa kiharo kiu kia Rũrĩng'u na tugicoka guku studio tuke kuri we bwana Alex hindi ria turona mbeca ta icio ikomete hau hihi na mwaka uyu no kuri na mbeca ingi cikuheo thiini wa ruhonge rwa mathako kuri na mitaratara ya kugiririria maundu ta macio meko kana ni ihinda twikire mitaratara iyo? Kwina mitaratara iyo ona thirikari ino ni ikoretwo ikiaririria uhoro ucio no gwakorwo maundu maingi makoragwo no theory no gwoka ni ku implement makorwo matira implement to thirikari ino ni yaugite na iri in the record ikiuga yaingirari ndegatiganiria project iria cianjĩrĩirio ni thirikari iyo ingi ya mbere ni kambe ciriki na ikiuga ni arogamia ku launch project ingi njeru iria ingi cia mbere citarĩ cirathira na uguo kaingĩ ukoragwo uri kaundu kega gakiario
no gwĩkĩka rĩ gakorwo nĩ kaũndũ kangĩ ngũrani tondũ no tũiguaga politicians hingũra mathiko mathiĩ function-inĩ hingũra mareka siasa kana hingũra metwo function-inĩ ngũrani makiuga nĩ nderwo nĩ tũgwaka barabara ĩno nĩ nderwo bado makorwo maraheo proposals ingĩ njerũ tondũ nake mũmbunge ũrĩa nake mwerũ woka rĩ president agĩthiĩ gwake kana deputy president agĩthiĩ gwake rĩ nĩ arenda andũ mone nake nĩ amatetera na nĩ aheana mawoni marĩa mangĩteithia mũingĩ ũcio wake no agakorwo mũno ndaratetera mũno project iria cianjĩtio hau gatene nĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũmbunge ũrĩa warĩ hau kabere koguo hau nĩ agakorwo hatirĩ na ũigĩrĩrĩki mwega tondu program icio ciagirwo ciambe cirĩkio nigetha thirikari ihote kuona mbeca. Thengio muno na riu tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na Robert Maina nigetha tũigue tondu nĩ tũrakiuga mbeca nyingĩ cirakoma nĩ ũndũ wa atongoria kwambĩrĩria tabarĩra ĩmwe matarĩkĩtie ĩrĩa ĩngĩ. Hihi CC wa maũndũ megiĩ wonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru arĩ na marĩkũ ma kuuga? Nĩngatho mwena wa studio nogo watarĩria nĩ atĩ ndĩkĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na makĩria mũno wabici cia thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩa nĩyo ĩkoretwo ĩhokeirwo igĩrĩrĩki wa waki wa thoko thĩinĩ wa bũrũri kuona mau nĩ mamwe ma mawĩra marĩa mathukĩirwo thirikari cia matũra no ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrĩ na minister wa wonjoria nĩwe Kuria wa Mũirũrĩ akorwo agĩtwerethera maũndũ megiĩ thoko na makĩria gũkĩririkanwo atĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ nĩ gũkoretwo andũ magakĩrwo thoko nĩ thirikari no magakorwo makarega kũingĩra thoko-inĩ ici thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mũkoretwo mũgĩka atĩa? Hamarĩtwo njĩtagwo Kuria wa Mũirũrĩ na niĩ nĩ minister wa wonjoria gũkũ Nakuru county na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa thoko nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno nĩ tondũ thoko nyingĩ nĩ ciakoretwo cigĩakwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na most especially ona Naikuru na ciakorwo nĩ cirarehe thĩna tondũ community kana traders arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩbenefit na thoko icio nĩ makoretwo makĩregana na thoko icio na no nyambe heane mũfano ũmwe ta harĩa thoko ya Ndũndũri ĩyo already andũ arĩa mendagĩria Ndũndũri market nĩ mamĩregire na makiuga mekwenderia harĩa marĩ handũ ha gũthiĩ harĩa thoko ĩyo yakirwo no yakĩtwo nĩ national government ĩngĩ nayo ĩrakwo gũkũ Naikuru nĩno haziwani na bado traders sana Nakuru wakulima market arĩa matanyĩtwo kũingĩra thoko ĩyo no nĩ mareganire nayo rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio governor nĩ akorirwo akĩheana ciĩranĩro nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ thoko na ũndũ wa mbere eranĩire nĩ atĩ ndakaneka project ya thoko atehete andũ arĩa wahusika wako maranĩrie na magĩe na kĩrĩko harĩa thoko yagĩrĩire gwakwo na nĩkĩo governor witũ Susan Kihika akoretwo akiuma kuma itũra nginya itũra rĩrĩa rĩngĩ na ũngĩrora rĩu thoko iria tũrahingũra especially rĩrĩa tũrahingũrire kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire kuma harĩa Ndũndũri rĩu wananchi nĩ makenire mũno tondũ tũramakĩra thoko harĩa marĩ na ũcio nĩguo warĩ wendi wao koguo hau nĩ governor nake akĩhota gũkorwo akĩiguanĩra na andũ na hinya governor witũ Susan na Kabatini o taguo wathi kũndũ kwĩtagwo Kasarani o taguo governor nĩ ahotire kũ-engage andũ acio na andũ acio nĩ metĩkĩrire gwakĩrwo thoko harĩa marĩ o hau thoko ĩkoragwo na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Mzee wa Nyama na Girigiri town na kuno tũragĩaka thoko na kuma hau nĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria thoko ingĩ 10 thĩinĩ wa Nakuru county na icio thoko nĩ tũkorwo tũkĩiguanĩra na andũ atĩ harĩa marĩ na harĩa hagĩrĩire na harĩa marĩ kinyagĩrwo nĩ customer nĩ tũkorwo tũkĩdevelop thoko ĩrĩa marenda. Hihi tũgĩthiĩ na mbere thoko terĩa ya Ziwani ĩrĩa wakorwo ũkĩgweta nĩ tũĩ yakorirwo ĩkĩoya kĩmanjĩko kĩa makĩria ma mirioni 500 na nĩ yarĩkia gwakwo na onjoria arĩa marĩ mwena wa wakulima market nĩ marega kũingĩra kũu mwĩta kaunti mũgũcoka mwĩke atĩa tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ ciathĩkire waki-inĩ wa thoko kũu na andũ acio? Kuma rĩrĩa tũronire twĩna thĩna ũcio haha Naikuru wa thoko andũ kũregana na thoko ĩrĩa merĩirwo nĩ tũkorwo tũkĩcoka kwĩ mũingĩ o rĩngĩ kũria nĩ atĩ ũngĩ tũngĩhũthĩra thoko ĩno nene mũno tondũ thoko nĩ ya makĩria ma mirioni 600 na ĩna floor 5 tũgakĩcoka tũkĩengage nginya artisan tũkauma nja wa andũ a thoko tũkaingĩra kũrĩ andũ angĩ na njokarĩ makaga itanda arĩa makaga indo ici cia mathandũkũ ta ma gũcoka cukuru yani indo cia njokarĩ nĩo tũkorwo tũkĩengage tuone nao kana no magĩtĩkĩre moke occupy floor cigana ũna nĩguo thoko ĩyo tũhakice nĩ tũramĩrutithia wĩra onakorwo ti na original intention kana purpose
tumigarure tumitue thoko ingi nima uge wa aikari ana ikuru mĩako-inĩ ya thoko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩrĩrwo mũno gũtigĩrĩra thoko ici tinakwo na ciaga onjoria mekũingĩra thĩinĩ wacio kuonjorithĩria kuo. Mwena wa studio Moro nĩ waku kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno Robert wa Maina kuma kũu kaunti ya Naikuru. Na bwana Ndung'u nĩ wathikĩrĩria kuria uria CC araugana ni makorwo magĩtarĩria ũhoro wa thoko ya kiro na onjoria ni maregete kuingira thĩinĩ wa thoko ĩyo. No na ihinda rĩrĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa ũthondeki wa budget, no marathiĩ na mbere na kuoya mawoni ma mũingĩ. Hihi neta kuga no kuoyo moyagwo no maticokaga kũrũmĩrĩrwo, tondũ angĩkorwo thoko ta ĩyo nĩ gwakwo na mũigana wa ciringi milioni 600 na onjoria mage kũingĩra, nĩ kuga mawoni mao matioirwo kana moirwo na matiathikĩrĩirio. Thengio muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na nĩ wega nĩ ũndũ wa mwario ũcio waria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na mwena wa Naikuru. Aria acio rĩrĩa maria marandirikania gĩthomo kĩrĩa aciari akwa magĩkire mũno gwetha mbeca nĩgetha thome. Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a, nyumĩte Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo constituency, Kĩgumo ward. Na ngĩthoma tondũ twathomire ona ithuĩ na mathĩna ma gwetha mbeca, no nyende kuga he kĩũria ngwĩrire na gĩkĩ nĩkĩo thomithagia andũ na ndĩrathiĩ na mbere gũthomithia andũ, na nĩngũhoya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atongoria arĩa mekuo matũthikĩrĩrie. Angĩkorwo he mũndũ tagereire kĩrathi kĩa maũndũ ma economics na finance na accounting magatũthikĩrĩria, tondũ ti ũru mũndũ gũtongoria, no nĩ wega gũthikĩrĩria mawoni ma professionals. Ngũcokirio harĩa na ũguo nĩguo niĩ njũĩkaine kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Niĩ njũragia mũndũ na nĩ ndĩthomithagia andũ, na thirikari ĩno ngatigĩrĩra rĩrĩa ĩka understand return on investment, na nĩho nyambĩrĩirie naho. Na twathiũrũrũka mũthiũrũrũko ũyũ wothe woko hau, kwĩna thoko ĩkũrĩa Nyĩrĩ ĩhũthĩrĩte milioni 307. Kwĩna thoko ĩrakirwo na kĩgara kĩu gĩtirahũthĩka, koguo gĩtirĩ na return on investment. No ũrarĩha mbeca ici nĩcio tuongererwo mũgate, nĩcio twehererio ciana cia school feeding program cithiĩ ciĩkĩrwo gwĩka renovation State House na residence ya deputy president. Na hau rĩrĩa tugakinya hau rĩrĩa makona ataramu ta ithuĩ tugarie gũthathaũraga maũndũ maya budget ino ĩrathondekwo. Hena thoko ĩyo yerwo kũrĩa mwena wa kũrĩa Naikuru ĩhũthĩrĩte makĩria ma milioni 600. Niĩ mathabu makwa mana ihenya maranjĩra milioni 307 na milioni 600 ũngĩongerera nĩ milioni 907. Ĩyo nĩ ta bilioni 1. In fact ina ngwĩciria mathabu nĩ kũrĩa matarĩkĩtie gĩkĩrĩkia gwĩkĩrwo harĩa hatigarĩte nĩ bilioni 1. Rĩu ndĩraigua matikũingĩra kũrutĩra wĩra kũu monjorithie. Economy rĩrĩa Kenya rĩmwe rĩrĩa twarorwo nĩ andũ arĩa matũkombithagia mbeca ta IMF na World Bank, yona ta makenaga mũno tomonanga tũtiranyita. Nĩrona andũ makoragwo kona andũ arĩa mareka, tondũ mbeca ici njũria atĩrĩrĩ, ĩno nĩ bilioni 1 twerwo nĩ kaunti 2 na thutha ndagĩka 3. Rĩu ici irarĩhwo no, ici nĩ mbeca iria twakombire, nĩcio tũkombeirwo nĩ China, nĩcio tũrarĩha IMF, nĩcio tũrarĩha World Bank. Na handũ hau noho ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ tũthuraga rĩ, atongoria rĩ, mangĩtũtarĩria atĩa? Takau no nyende gũtarĩrio nĩ atongoria othe kuma kũrĩa igũrũ, anjĩre mahota gũtũtarĩria thĩinĩ o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ĩno itũ tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gĩcimũ, tondũ nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari na itiganĩte na ũndũ ũmwe na atarĩ na gũkũ thĩinĩ wa studio. Tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria Gathoni na ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndirona ta tũngĩmĩrĩkia ya kwarĩrĩria Wanjikũ na maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo akĩmũrĩkithio namo. Nĩ muona kũu twakorwo tũkĩhungura na nĩ wona kila handũ nĩ kĩrĩro. Mathĩna maya tũkũmanina atĩ? Mathĩna maya o ũguo bwana Ndung'u auga nĩ angĩkorwo nĩ twakomba rĩ, mbia icio tũcirongoreirie gwĩka atĩa? Angĩkorwo twacirongoreria gwaka thoko rĩ, nĩ rĩkio ihenya o ũrĩa kwahotekeka nĩgetha mbia ciambie gwĩcokia, gũtigakinye nĩ hĩndĩ nĩ twakinyĩrĩrwo ihinda ritũ rĩa kũrĩha nĩ rĩakinya, tũkũrĩha thirĩ ũcio atĩa, tondũ rĩu tũtithondekete mbia cia kũrĩha thirĩ ũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa bwana Kuria augire, ũngĩrora economy itũ nĩ very interesting. MP mahĩtũkagia watho rĩhai, tondũ nĩo tũthurĩte marute wĩra ũcio, no magatwĩra twĩna deficit ya hihi ta bilioni cigana ũna, trillion
maybe one or so andu amathabu ni megutwira no ungirora bia icio tugite tu gwaka thibitari tu kuthondeka mabarabara na maundu mau mothe no ungirora haria muico ri thibitari iyo MP ucio ndarathie thibitari tondu ena insurance cover ingimwitikiria guthie thibitari ya mundu kiumbe koguo thibitari no ya muingiri ndaramirora wega ndaramithondeka wega na hihi ugakora thibitari muitire dawa wacoka ukarora o uria twerirwo turakomba 5,000 tugathie kunywa cai Java tamba unyitire hau o hanini tugucoka nginya na Mr Kuria nigetha tukiariririe ndeto ndi munini nderagwo ona mwana agiciaragwo na gathiri riu anga ni ndiretikia ndeto tamba tuikirie ro hanini thie na mbere na gutwandikira turacokereria. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Tigotora nyumba ino mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba no kuri ko turehaga. Endi, nikutara tidonera nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne giribagana kenda ma mirongo ere deposit giribagana matatu. Balance ore hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miangi ni magatafanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathurima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirirwo ni Royal Media Services. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kudu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Baya tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote.
Angĩkorwo ũthagira matatu gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatu, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Ũngĩitikĩrwo nĩ maguta kana ũcinwo ũgĩe na mwaki hena nguo nĩ ũndũ wa nyama ĩyo ĩrahĩa nĩ kũnyita menyitanaga na ndĩrenda gũgũtarĩria na njĩra njega. Mũtumia no age hinya kana eke ũndũ wothe, no reke ngwĩre ndarĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka thũ ya mwana wake. Kũringana na kũrĩa njui ĩratwarwo, okĩrĩtwo twĩkĩra rĩngĩ njui 40 kana 30 kũringana na kũrĩa ĩrathiĩ na ĩkoragwo ĩrĩte. Samia, wendete mahira. Nake Siristi endete Samia. Raki kũringana na ũrĩa ndĩramenya. Ũyũ wendo ti wa mwena ũmwe. Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana, na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet we gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa uge waku nĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mateta ma mũingĩ na ũhoro wĩgiĩ bajeti ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũbangwo na maũndũ marĩa mangĩkĩenda. No mbere ya njokete mwena wa studio kũrĩa ageni akwa, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa Boni Thuku nĩ mwandĩki witũ na nĩ araranĩria na mũingĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũhoro wĩgiĩ mawoni mao mege maine na thoko iria ciakagwo no andũ matingĩraga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere? Boni, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nĩ ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ ma twĩ thoko-inĩ ya Kutus kana thoko ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩendio mahiũ mwena wa Kutus, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari matũtarĩrie matwĩre kũringana nao kana rĩmwe nĩ makoragwo makĩona mbeca cia thirikari iria o marutaga igoti ikĩhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, makĩria hĩndĩ ya gwaka tabarĩra kana kwanjĩrĩria tabarĩra iria ikoretwo ikĩambĩrĩrio nĩ thirikari, na rĩngĩ magakorwo rĩngĩ matirona umithio wacio. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe nĩ wonaga rĩrĩa budget ĩrathondekwo rĩngĩ magĩkĩra thirikari kana ĩgĩkĩra project imwe cia guteithĩrĩria mwananchi no rĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩikara kwa ihinda iraya? Nĩ wega mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, mawĩra mangĩ thirikari ĩraruta na matiratuĩka ma gũtũteithia. Ta rĩu thoko yakirwo barekĩrwo nĩ ya Gĩcũgũ atĩ ĩrĩkoragwo na mũthenya wayo na ya mũthenya wayo. Rĩu thoko ĩrĩa mbia cia thirikari ciabũthĩkire cia bure gũtirĩ baita tuonaga, nĩ gwakorwo maũndũ mothe nĩ meke no nĩ thoko ya bure. Rĩu thirikari nĩ twĩtage tũkaparticipate na ũboro wa tũkauga kĩrĩa tũrenda no tũrutagĩre wĩra ũgu ĩtatũrĩtie. Nĩ ũkae kwĩ Wanjiku ĩkamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngĩenda no tĩkũthondeka ũgu togu mathondekire thoko ĩrĩa nĩ ya bure na ndĩwĩka thikũ ndĩwĩka nĩ kama kamendia kana atĩa. Niĩ njĩtĩkĩtie we wathurwo after niĩ wagĩrwo kũthiĩ na mbere na project iria wakoreria ithiĩte na mbere tondũ nĩ mbeca cia Wanjiku ibũthĩkĩte. No rĩu twatuĩkire nĩ andũ makwĩbũra gĩthũri, we wakorwo nĩ ũranjĩra ũrarĩ wambĩrĩrĩtie mũrandĩta wa maĩ, nake ũngĩ nĩ athurwo agoka agatigana naguo akambĩrĩria gwĩka atĩa kũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ nĩgetha akorwo prepare next election, agakorwo akiuga maũndũ marĩa ekire. No ndangĩenda kuga marĩa mekirwo nĩ mũndũ warĩ thutha wake nĩgetha ndagatuĩke nĩ ekũmũbũrĩra ndebe. Kũu nĩkũ tũrona mbeca citũ ikĩũra na tũkabinyĩrĩrĩka mũno. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ onake tũtarĩrie kũringana nawe nĩ wonaga thirikari ta heya priority mĩradi ĩrĩa nyinyi mũkoragwo mũkĩenda kana ĩrĩa mũkoragwo mũkĩendekithia gwĩ thirikari na kana mbeca cianyu ikoragwo ikĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ ũrĩa ingiuga thĩinĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga ũndũ ũrĩa thirikari ĩbatiĩ ĩtũthondekere maũndũ marĩa matũrorere maũndũ ma thoko makonainie na thoko ĩno. Ta rĩu ũngĩrora thoko ĩno twĩnayo gũkũ guoya ĩno ya ng'ombe ũguo tũtihotete gwĩka atĩ gwĩtongoria ũguo tondũ nginya bado
no tũrakorwo tũtĩ no ĩngĩ twekera nginya cioro ta ici nĩ gũtuĩka nginya gũtũguna tondũ tũka we kũringana na kwĩrĩria mwena ũtwĩre kũringana nawe nĩwona rĩngĩ maũndũ marĩa mũrendekithia gwĩ thirikari ta makorwo magĩkinyanĩra rĩrĩa marathondeka budget. Maũndũ macio kanjuge matiratũteithia tongĩrora ta thoko ĩno ya ng'ombe tũtirĩ shade na bado cioro bado tũtirĩ tũrakĩrwo no tũthire kũhoya ũteithio tũthiĩ cioro kũndũ kũngĩ tũrahoya thirikari badala ya kũrora maũndũ macio at least lore kĩndũ kĩratũ benefit ithuĩ ta rĩu mathondekire thoko kũrĩa town ya thoko itira function lakini wakikuja hapa matũthondekere shade na cioro at least nĩ gũtũ benefit ithuĩ tondũ mathoko. Thank you. Macio no mamaoni maikaria kaunti ya Kirinyaga kuria mihango eno irathie na mbere thoko-ini eno ya wendia wa mahiũ kana wendia wa ng'ombe mwena wa Kutus na ikari makoretwo nĩ makorwo makiruta mawoni ngũrani mawoni matiganĩte makiuga atĩ nĩ mathirikari nĩ agire gũkorwo ĩkĩrora maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo marahutia Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha tabarĩra ciao itigacoke gũtuĩka atĩ nĩ cia gũkwama nĩgetha monage bata wa gũkorwo makiruta igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio Njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku na Mr. Kuria na wakĩigua ndeto ya mũingĩ ũrĩa marauga makaga magathondekerwo indo nene na ciĩna mbeca nyingĩ no ti kĩrĩa mendaga nĩ gũkoragwo na public participation mathaa mangĩ no hihi nĩ ũrona ta ĩkagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Gĩchimũ constitution ĩno rĩ yarĩ na ũndũ mwega mũno wa public participation nigetha okorwo nĩ thoko ũkoria andũ atĩrĩrĩ mũkwenda thoko ĩhana atĩa nĩ tondũ ĩraringana na wĩra ũrĩa marutaga na ũrĩa mareka harĩa thoko nayo ĩcoka ĩgakwo rĩ andũ matiũragio na ũrĩa nake ũrakarĩ arorete mbeca iria agũsave hau twĩna gathĩna kamwe thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ ya ithuĩ a Kenya kana okorwo nĩ ta thirikari andũ arĩa marĩ ground arĩa magĩrĩirwo nĩ ku implement those projects amĩkĩte mathabu rĩngĩ ma broti yake hau hakuhĩ ũguo akũruta thoko amĩrute harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo harĩa andũ megũkinyĩrwo nĩ andũ ĩkuhĩrĩrie broti yake nĩgetha broti yake nayo ĩgĩe na value okorwo tiguo nĩ maũndũ ma individual na nĩkĩo public participation ũrĩa yagĩrĩirwo mũreherwo okorwo nĩ mũtaratara ũcio mũreherwo mbere nĩgetha mwĩharĩrie coke muge ũrĩa mũreka ĩrehagwo mũthenya ũmwe mbere nĩgetha mũtegerio na ihenya mũheo allowance mũthiĩ na mũtige mwagĩcaina ũguo gũtirĩ public participation ĩkagwo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo pase na nĩkĩo ũraigua thoko nĩ yathondekwo thoko nĩ yathondekwo ya mbeca nyingĩ mũno no gũtirĩ mũndũ ũrenda wĩka atĩa gũthiĩ kuo kwĩna thoko nyingĩ mũno Kenya ciakĩtwo no andũ maregeire o taũni kũrĩa thoko yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwakwo. Thank you. Tũtanamba gũcoka mwena wa Nyambura twambe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa Gĩkunga nake ambĩte hema. Gĩkunga twĩre mwena ũrĩkũ aikari a Kiambu nĩ akenu? Ngatho nyingĩ ũkanyamũkĩra kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũraranĩria na mũingĩ megiĩ mũrĩhi wa magoti na kana hihi igoti rĩrĩa marĩhaga nĩ rĩkoragwo rĩkĩoneka na wĩra ũrĩa ũrarutwo matũũra-inĩ. Tabarĩra nyingĩ ciananjĩrĩrio imwe ikarĩka no nyingĩ ciacio mũtongoria ũrĩa wĩkuo ndakoragwo akĩrĩkĩrĩria kaimana na koguo ũrĩa wacoka kũingĩra akanjĩrĩria tabarĩra ingĩ njerũ handũ ha kwamba kũrĩkia iria ciothe mũingĩ ũngĩgunĩka nacio. Ũmũthĩ tũkanyitanĩra na ũrĩa warĩ MCA wa gũkũ Kinoo na hihi no twambe ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ rĩ nĩ wonaga umithio wa mbeca iria marĩhaga magoti hasa ikĩmũrĩkwo kwĩ tabarĩra iria ikoragwo ibangĩirwo mũingĩ nĩ thirikari ya kaunti? Kwa marĩtwa nĩ Kĩmani wa Wanjikũ, former MCA thĩinĩ wa Kiambu County na bado former chairman wa Finance and Economic Planning Committee. Na kwaria mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ marĩa mothe merĩgĩrĩire magakora thirikari cia kaunti itekũhingia. Kwa mũhiano ũgakora thutha wa gĩthurano kĩarĩka MCA ũrĩa waingĩra kana thirikari ĩrĩa yaingĩra governor ũrĩa waingĩra tabarĩra iria ciothe abanga igĩthiĩ kũhinga kaingĩ ihingaga hakuhĩ gĩthurano-inĩ. Ũrĩa ũngĩ wathurwo oka ndangĩenderea na project icio okaga akanjia project ciake anjĩrĩria project ciake mbeca iria ciothe irahũthĩkĩte igakorwo nĩ wĩra wa tũhũ ningĩ gokanjio zero rĩngĩ.
riu koguo gakora mbeca cia muingi itirahuthika na uigirireku uria wagiriire na Wanjiku akaigua very frustrated. Watho ni very clear na katiba itu ni very clear. Mahinya maya mothe muingi uhete atongoria witagwo delegated registration ni kumahema mahete rutha magaye mbia icio ikinyire muingi riria muingi ukuona mbeca icio itiramakinyira no makaigwa me very disappointed tondu andu aria me wathanine makinya ku magakorwo maundu maria mareka ti maguteithia Wanjiku haha thi at the grassroots tondu tari ugo kurari no horo wa mafuriko kana mathina maria mekuo mabarabara guthuka mathibitari gugaga dawa mathina mau mothe magirwo gukorwo magitaturiwa tondu mbeca ciikuo no urakora projects iria iraheo mbeca icio ri ni project itaraguna Wanjiku haha thi directly. Hii ni gufati gukorwo na watho urarora mathina macio niguo muingi ugatigirira ni wateithika kumana na igoti riria marariha. Yes, ni wega muno kugie na watho ukuga wega sararuko ate project yothe ya thirikari yanjiririo no nginya irike whether ni governor uyu wikuo kana ni president uyu wikuo kana tiwe ikwanjio no nginya irikirire tori urakora kwina projects nyingi thirikari nene na thirikari nini cia county cirugamite tondu aria macianjiriirie tio me wathanine thaici watho ucio wina bata muno. Okay, ni thank you muno ni gwitikira kwaraniria na ithui rucini rwa muthenya wa muthi na macio nimo mawoni ma muingi makiuga marenda mbeca iria marihaga ta igoti ikorwo ikioneka na ikirutithio wira haria hothe mari niguo itikagie na mahoro maingi makurira na makaga kuona tafarira iria ikumateithia maturaini handu-ini ha Inooro TV ucio niguo uge wa kukuma guku kino kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga. Aya tukima gwe Gikunga niguo maundu magiikarite na gwiciria mateta maya mothe maronania mbica ya bururi uri wothe to Mount Kenya kuringana nawe urona ati njuge atiriri ungirora maundu maya mothe mwananchi arauga ni kwaga guthikiririo na kwaga kuona haria mbia ciake irathii akaga guthikiririo tondu twatuire public participation ni formality andu masaine maratathi tuoneke ni twa participate no tutinathikiriria mwananchi wega fiu njuge atiriri kuensure maundu ta maya matirahanika project ni ya bio ndinarikiririo yatigirwo gatagati hena channels cia ku account for bia ta icio at the national government twina PS kwa